na taruga mai atumia mwahe agatheri ndoka kwanyu. Atumia acio nio manyonirie kigongona kia Ngai na ngihonokera pefa njeri ni ndakona Ngai witu murathime. Acio nio manyitire ngihonoka. Twakoragwo haha Broti Pefa Church na ngithie Nairobi makinjigirira moko na ngiumagara ndathiaga kuruta wira wa nyumba iro cio ngi wira wa maidi. Ndumwire wega ndumurure mwire wira cio woneka totari gitio. Na riria ndathire wa Rosini anjirire masi watura kwa Ngai no agakwambararia. Mwathani arogocwo. Na hindi iria ndaumagaririe guo ni tondu wa mahoya matumia ndirikanaga twahingire thiku 7 makinjira tutire ona gia gukuhe tukumagarie nakio. No kiria twakumagaria nakio ni hinya wa Mwathani. Na hindi ndaimagarire ndiathire direct wira wa maidi, ndathire Karura. Mwathani arogocwo. Ngithike ikara Karura gukinya handu wetanagwo masi wa Karura. Gicoka ngigiega promotion. Ngiuma hau hekairitu getagwo Gathoni. Gakinjoya gakindwara kwao na mamu wao warugaga njohi. Tugiikara kwa Gathoni na ndaikara kwa Gathoni o hau noho mutumia ungi anyoneire kanitha-ini ndathomaga kwa Pius Moiro na ndimwendete muno na ni ahoyagira muno. Pius Moiro na mutumia wake makinyita na makinengera mutumia wa kanitha na ngianjia kuruta wira kwao. Bisagazani icio nogo ndathire kwa my auntie Mama Kevin. Mama Kevin akinyona kanitha-ini akinjira ndugucoka kuruta wira kuurutaga ukawikarage gwakwa. Ucio ni my auntie Joan ni tumwe auntie. Ni ari mutafu muno nathomaga kanitha wa Gospel Revival Center akijoya na ndwara kanitha-ini na ni ngioyera wira wa Ngai ngianjia kurera twana tatu twetagwo Vision Kids. Twana ni twendete muno tukiambiria kuina ku kanitha-ini ndirio kwa mayanti gitungata Ngai. Ru promotion iria ndageire ni ati ni ndathiaga kundu gwitagwo Katoroni kwari na gitanda. Taroro cio ngimwire no Katoroni ruki ajia gwetwo masi wa Katoroni ndaima Karura ru ni ndatuo masi wake. I thank God ni tondu ndetanigio na kirima giake. Ogwo nie hana ni kirima kia Jehova. Mwathani arogocwo. Na ndiko kirima-ini kiu o gitungataga Ngai no kuo Ngai anjareirie ni kuhikira my husband Bishop Ken. Mwathani arogocwo. Koguo nie ndingiuga twacemanirie gabara-ini kana ki tonanire kirima iguru. Na riria ona kio kiria kinjira Ngai aranjirire ona ni ndamuroraga tondu ndirenda gwitikira ni Ngai uramwirire. Anjira ngimwira asa akinjira Ngai wakwa ndari ahenia no wega ni nguthie. Na riria thire ni ndirikanaga to twari hando na twari na nginya Gathoni wao. Gathoni wiku my sister. Gathoni my sister. Oka ni tondu wi wa bata muturire-ini wakwa na ni ngwendete muno na ni ngutiite. Uyu niwe mami witu na niwe my sister uria mukuru na ni majitire hamwe. Akiamba akira sister yake Ngai aranjirire ndagwita haha nigetha andu amamenye kuria Ngai andutire na akimuhe testimony. Na Gathoni niwe wanjitire makinjikaria thi akiuga tondu ndirenda kwaria ndi mbere ya Ngai na mbere yaku my sister. Ngai aranjirire ati hikie muiritu uyu na tondu ndari kairitu kanini muno gatari riri kairitu ovyo. No imagine kairitu ka Katoroni gaseke muno thaisi jehekehaga ni kwenda no re muno yo njigane Gathoni witu no jekehaga ni kwenda kana tigo seke wawiri. Gathoni witu akikinjira masi my brother ndikwenda kamusambie athikira mugambo wa Ngai. No angikorwo we nduigwite Ngai na hindi yo mumenye ndiraimite Katoroni no ni ndona handu hau ni haritu muno. Tata Waithera, this is my sister to my mom. Ni ajaragiria muno ona ari angi makihuraga guku ni ajaragiria muno akanjira okorwo ni Ngai masi fuata mugambo uria wa Ngai waiguire. Na hindi ria ndaimaga kwao ni kwauraga na ndiri ndamahe karugano gaka gukigia ruheni
runene muno ruguka rukihutia thikaruhe nikauga kiregera hari andi kijira ngigua ni wadua wa maheni mundu wothe wanadua wa maheni ndaturaga nderire Ngai he kahinda kangi ndacokirio he gathoni ngimwira ni ndiraiguire Ngai ndacokirio hau ngikora makihoya na ngimera ndiraiguire Ngai na nie ndirire ndikuhika ndikihota kurera ciana na nie ndirire ndi wa kuhika makijiro na matikwendaga hike makwendaga maigue kana biũ ni Ngai araiguite na Bishop Ken ni anjirire wethie na Ngai ndukana kararie akwirwo ndu ugaga ni akwira mwathani arogocwo na kumania na hau nginya umuthi tugikibanga thabarĩ ĩrĩa twathire twaruire bara nene nie na my husband na gathoni na my aunt wango gioka mutumia ũyũ nake ndaingĩra kũu akinyonia tuthaithanage mwathani arogocwo tukinyitana nake kanyumba gake arĩraga akiraga muthuri wake my uncle gũgĩũka akimwiraga mũiritu ũyũ murakona ge kanini ho no gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai mwathani arogocwo ni ndĩracokia ngatho ni tondu wa aunti kunyitirira gathoni kunyitirira uncle kunyitirira na nginyitirĩrwo nĩ nginya guka nginyitana na muinami na mutumia wake no magĩtuĩka pillars yakwa muinami na mutumia waku no moke okorwo mwĩ gũkũ tugĩtwarana nao moka gũkũ magathaitha mami muno tondu nake mami ni eragwo turerwo muthuri ucio ti mwega ki ndirameta haha nigetha mumenye andu aria manyitirire makiria marugamite na nie family ino na tugitwarana nao Uncle Kariuki ndiwe kuri uri nwanyumagiriria muno ukanjira masi wewe witu na Ngai no agutunyitirira na no tukurugama mwathani arogocwo tugicoka uguo na pastor Ng'ang'a na mutumia wake makijoya yani family no ikijoya Pastor Tom agigira ndimwitaga my dad niwe baba witu ithuothe mwathani arogocwo Pastor Tom no gwita haha our dad we respect you and we love you so much oka ajirire masi ni ukona muoyo wanderera twana tutu mwathani arogocwo na nginya umuthi uyu ni aturite anyitirire na my uncle ndimwitaga Mwahora niwe mukuru niwe munini wa uncle nake ni anyitirire muno na mutumia wake na Ngai witu amurathime inyuothe family ya Karura ndigeriganirwo ni haria mundutite na nginya thaa ici mutiri mwana guionenie no murenda nduike wanyu biu mwathani arogocwo ningenete dad God bless you so much na we wafata mutureni wakwa au nginyete nimenyaga mahoya manyu ni manyitagirira ona riria ndatingiara ni munjitaga na mukanjira haha gerera gacira gakana no kuona umithio mwathani arogocwo muthuri wakwa ni thengi muno toguo wa muratha atwira no hikire mundu no rage kire githiini waku no ni ageretie muno kurugama na ministry yakwa na ni andirĩrĩire muno herebo njugaga Josh ndioe kuina na riu ni nyinaga ndiria ndokira thaa 9 cia utuku rimwe ni njiguaga ahoeire muno na akahoera ministry yakwa na niwe my bishop my husband my friend may the Lord God bless you ni kunyitithania na ndoa ya bata ũũ na kuhe ciana thaka iria cinjitaga mami na kando na icio ngagia andu angi a bata muno Pastor Murwa where are you and Catherine kujeni hapa muriituge ciakwa Pastor Martin all pastors at a revival sanctuary of glory nawapenda sana Pastor Bob thank you so much ni tondu wa kunyitirira ngiraganirwo kuria tumanitie na inywe ngihika Pastor Kafothe ni anyandikagira rwimbo itari ndariganirwo
turameno tututiria guko thino tugiria thino no itwitikire mwathani arogosho. Pastor Kafothi niko respected muno pamoja with Makena. Ninawapenda sana wachungaji wote wa Revival Sanctuary. Mungu awabariki sana kwa sababu ya kunibeba na kunishikilia. Hapa ndipo nimetoka. Huu ndio mji ambao nimetoka na Mungu ameniinulia hapa. Mumeniheshimisha nyinyi na nyinyi ndio mmefanya niitike mama wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wariba mama, deacons and deaconess, ninawaheshimu sana sana. Na ninawapenda our deaconess na deacons. Hebu kujeni hapa, pastors wives tafadhali, nataka tu hiyo picha kwa sababu ya utukufu wa Jehova. Mahala nimefika ni nyinyi. Mwathani arogosho. Nigunegere Bishop Ken nake arie ashirikothe a Revival Sanctuary. Ninawaheshimu sana, ninawapenda kama mama yenyu. Sibagui hata mmoja, nyinyi ni sehemu yangu sana sana. Uzito wenyu umenibeba, umenifikisha mahali nimefika. Mungu awabariki sana, awazidishie neema ya kunipenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na jamii yangu tumekuwa vile tulivyo kwa sababu ya kutushikilia. Kwa hivyo nashukuru.